Ĩmwe. Ndoka nĩ tondũ wa kayũ ka rũrĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira, tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na atongoria kuma kũrĩa thĩinĩ wa counties na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka mĩtungatĩre ya wĩra ya MCAs mũno makĩria tũkĩringithania na ona rĩmwe no tũringithania national government tũkĩũria rĩngĩ haha gũthiaga atĩa, wĩra ũyũ nĩ waũ? Ĩĩ, wĩra wa mũmbunge nĩ tũĩ wega, by the, nĩ tũĩ wĩra wa MCA nĩ ũkoragwo arĩ ũrĩkũ, na ngwĩciria ĩyo nĩ challenge ĩmwe ya arĩa maybe andũ arĩa twĩ nao studio mũthenya wa ũmũthĩ makoretwo makĩgerera, atĩ rĩngĩ tũtikoragwo tũgĩtaũkwo wega nĩ wĩra wa MCA ũkoragwo arĩ ũrĩkũ. Tona bara yagĩa rũkũngũ, tukauga nĩ mainũke maremirwo nĩ wĩra. Okay, reke nyambe nĩ ngũkwĩrĩire mbia na nocio ngwamba gũkũne kũhĩtũkĩra 570 31 31 akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza. Ciringi nĩ 99 na nĩgetha ngũnengererie 300,000. Nĩ 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ĩkĩra 99 nĩgetha ngũne 300,000. Alan Mwangi, namba yake ĩkarigia na 859, nĩwe mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ rĩa mbere wa ciringi 300,000. Alan Mwangi agakorwo arĩ mũhotani witũ wa mbere kana wa ikereka rĩa mbere wa ciringi 300,000. Ndeto na kinya hau, reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Penta Mabati Factory, na kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwene ngithia wa real estate. Ĩhetwo nginya kĩheo kĩa Excellence Award 2019 to the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mena mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mena warranty ya mĩaka 15 harĩ ngĩnji ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ ngĩnji ya 30, na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na corrugated, na mokaga na marangi matiganĩte. Nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda, bata nĩ ũmahe gĩthimi gĩaku. Rĩha 50% deposit, icio ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku. No ũrĩhe na installment, kahora kahora, warĩkia kũrĩha makũrehere mabati nginya gwaku nja na gũtirĩ na marĩhi ma transport. Kwa ũhoro makĩria makinyĩre na njĩra ya thimũ 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99 kana gwĩtũkĩra sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Anĩrĩria na Penta Mabati na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra mabati mega ma gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩthimi kĩrĩa ũkwenda, na gũtirĩ marĩhi ma transport. Okay, ahecimiwa arĩa ndĩ nao thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo tũkĩaranĩria ciĩgiĩ county, ndĩ na mũhecimiwa Charles Kang'ethe kuma kũrĩa Kiambu nĩ Ngũmba. Aha. Ĩ, na tũrĩ na Edwin Mwangi kuma kũrĩa Gwaitang'a Mũrang'a, ĩ kũrĩa Gĩtugĩ, na nĩ wega mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcira ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũtongoria. Kiambu gũtikĩrutagwo mwĩruti, no nginya ũkĩoe icembe, nĩgetha ũkĩone kĩndũ. Nyambe nĩ mũnyite ũgeni mũno. Asante sana. Nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira. Thengiũ mũno, thengiũ, thengiũ. No ngwendaga no mbere ya tũthiĩte haha kĩũria nyuma nakĩo, mũhesh, amba ũgeithie mwĩroreri na nĩgetha tũkĩmenye kũrĩa ngũmba kũhana atĩa. Mũrĩega eroreri, nyambie na ikaria gwitũ kũrĩa Ngewa. Ngĩũka ndaria na batha wakwa wĩtagwo Batha Gĩcũrũ, anjĩra ngũgeithie mũno, akuona o mũtambo-inĩ na ngeithi ngũkinyĩrie. Ndageithĩka mũno. Ngeithie aikari a Ngewa na Kiambu handũ ya rũma. Njoke njuge Akenya tũrĩ othe mũgeithĩke o harĩa mũrĩ, na ngaiga bũrũri no tũthiĩte o wega na ũgĩkũra githĩ maũndũ to maingĩ. Nĩ ũkũrire ũyũ. Na rĩu o ũgĩkũraga o ũguo no tũratindĩkana na maũndũ marĩa tũracemania namo. Koguo gũtirĩ ũndũ ũgũthũka, koguo tũrĩ o hamwe. Ĩni. Thank you. Wega mũno. Mũhesh, Yes. Gĩtugĩ nakuo kũhana atĩa? Kũu nĩ bũrũri ũkũrĩte gũkũra. Gĩtugĩ nĩ gũkũru na nĩ kũrakũra. Thengiũ nĩ kũhe kamweke gaka nĩ ngwamba gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo na gũtũhe wega wake ona gũtũhe ũhoro wa ũhotani kĩroko gĩkĩ. Nĩ ngũcoka ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ Gĩtugĩ, ndĩmere nĩ ndĩmendete. Twarĩ nao mũthenya wa iyo kũrĩa Nyakĩanga na kũrĩa Gĩtugĩ dispensary tũkĩbanga ũhoro wa Kang'ata Care na maũndũ marĩa mangĩ. Na njoke ningĩ ngĩgeithie andũ angĩ twarĩ nao mũthenya wa ira kũrĩa mathiko kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthĩga kwa mũtungatĩri witũ ũgwĩtwo Reverend Monica, atigĩtwo nĩ ithe no tũramũrũkire ira, na tũmere magĩe na thayũ kahinda-inĩ gaka. Ngai nĩ amendete. Ũguo nĩ ngũria bamĩrĩ ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Kuria meyũmĩrĩrie, nĩ tondũ Ngai witũ hamwe nao na nĩ akũmarathima na nĩ akũmeka wega. Kabisa. Asante. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria, tũgũthiĩ na mbere gũgĩcira makĩria rĩu tũgĩingĩra kũrĩa gĩtugĩ gwakũra gũkũra ũguo, tũkĩmenya maũndũ magĩikarĩte. Ndĩrenda kwamba kũmenya reaction, kũigua woni waku nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation rĩ. Ĩroiga kũrĩa tũigaga thitothi mathitoo maitũ maibirio nyũmũ ĩ mbembe. Mũno makĩria twaria ũhoro wĩgiĩ mbembe. Kũratuĩka mbembe iria twĩ nacio tu nĩ makonia 50,000, atĩ thĩinĩ ũtonga wothe wa bũrũri wa irio cigwĩtwo mbembe, tũrĩ ona ngonia 50,000 peke yake. Woni waku? Reke njuge kĩhumo, hingo ciothe twaria ũhoro wa ũrĩmi nĩ njiguaga ndĩna ruo rũingĩ mũno. Ira ngĩũka handũ ndĩrarĩ haha boda-inĩ, ngĩkĩra ũguo mũthuri ũmwe aranjĩrire atĩ ciana citũ cithomithagio, ciĩragwo cithome gĩthũngũ mũno gũkĩra gũthoma ngirigaca. Ngirigaca nĩ optional subject secondary, no gĩthũngũ nĩ compulsory. Ũguo ũgakora andũ aingĩ gũkũ nja mararia gĩthũngũ no nĩ ahũtu. Kĩhumo, reke ngwĩre, thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ mũnene na wanjirie 10 15 years ago. Mbembe ici, gũkorwo atĩ twĩna mbembe ngũnia ngiri nĩ ithano 50. 50, thĩna ũyũ umanĩte na atĩ wa mbere, mũrĩmi ũyũ, fertilizer nĩ yagĩire goro, ona yagũithio ĩragũithirio rĩu na kwaria ma tũtikĩhandĩte, githĩ tiguo? Haya, mbura nĩwe ĩyo nĩ imera ta igĩrĩ, ũngĩrora tũtikoretwo tũkĩgetha. Ũngĩoya Kĩambu, imera igĩrĩ gũtirĩ andũ magethete mbembe, ona arĩa magethete nĩ tũbebe tũnini mũno twa kũrĩa. Ũgwati harĩa ũrĩ nĩ thirikari nene na thirikari nini. Agriculture is a devolved function, no nĩ twagĩrĩirwo twĩrane ma twĩrane ma county ta Eldoret, Uasin Gishu, county ta Busia iria tũramenya atĩ nĩ mbembe cihandagwo kuo, mĩgũnda ĩno ĩhandagwo mbembe, andũ aya nĩ maheo extension officers manĩchwo na fertilizer na mbegũ iria cirakũra na ihenya na iria cira adapt kwĩ rĩera rĩrĩ rĩracenjia, tondũ tũtingĩkoragwo atĩ twĩ thirikari hingo ciothe no kũnegena ũguo. Mwena witũ nĩ ngwenda njuge atĩrĩrĩ, twĩ thirikari nĩ twagĩrĩirwo twĩcirie rĩa kerĩ ũhoro ũyũ wa ũrĩmi. Otherwise, ona tũngĩrehe mbembe kuma Brazil rũciũ, tũcoke tũkorwo atĩ kĩhumo mũrĩmi ũrĩa wĩ harĩa Busia wĩna ĩka 10 agetha makonia 13, ikonia rĩu acoke akwenderie 10,000, we ndũngĩgũra, ũgweterera ĩrĩa ya Brazil ya 4,000. Koguo rĩu at the end of the day, haha ũguo twĩna gathĩna, and I'm lucky, we are lucky that the president nĩ appreciated atĩ kwĩna thĩna na nĩkĩo arakĩrehire ũhoro wa cheap fertilizer. No na hau nĩ twagĩrĩirwo twĩ county ithuĩ enyewe, tondũ agriculture nĩ devolved, tũgĩe na kĩndũ kĩretwo extension officers, tũrehe mbegũ cirahota kũrũa na rĩera rĩrĩ, tondũ rĩera nĩ rĩcenjirie kĩhumo. Na wathiĩ kwanyu gĩcagi, we nĩ njũĩ nĩ ũrona, ũgathiĩ Mũrang'a ũgakora maitũ ahandire Pioneer kana o ĩrĩa ahandire, ndikũcigweta, ona ahanda ĩrĩkũ, ũgakora rĩera rĩu nĩ rĩcenjirie, mbembe ĩyo ndĩraima thĩ. Koguo nĩ twagĩrĩirwo tũrore ũrĩa mabũrũri mangĩ mareka ta Israel gũkũria mbembe. Nini. Thank you. Mũhecwo waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ gũkorwo atĩ ũtonga ũrĩa twĩ naguo nĩ wa mĩhuko 50,000? Ngwĩciria ngĩsupport mheshimiwa wa Ngewa ũrĩa uga, wa mbere nĩ ũhoro wa ũrĩmi a ngirigaca, no nĩ ngũcoka nyambe njuge atĩrĩrĩ, ngirigaca ĩno rĩ, kĩrĩa kĩratũrĩa thĩna nĩ gũtuĩka atĩ twetagĩrĩra maĩ ma mbura, na mbura nĩ ya Ngai, na Ngai no weke ũrĩa akwenda gwĩka na mbura yake. No Ngai nake hau nĩ atũhete ũgĩ gatagatĩ ka matũ maitũ, rehe kĩndũ kĩa haha igũrũ, nĩ tũhũthĩre gĩkĩ kĩa haha igũrũ. Na nĩcio hakiri citũ tũkahe ũgĩ wa rĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo irrigation, maĩ ma ũrĩmi. Rĩu ngwenda kwaria kũrĩa gwitũ Murang'a. Maĩ marĩa mothe manyuagwo gũkũ Nairobi na kũrĩa kũngĩ maumaga mwena wa Murang'a, na ngwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo Aberdares, ona gũkũ Kiambu ona na irĩma ciĩkuo nyingĩ mũno, na njũĩ nĩ nyingĩ mũno. Ĩ thirikari, national government ĩ ĩkinyĩte hamwe na county government rĩ, mangĩciria gũthondeka dams, mangĩciria gũthondeka maĩ ma irrigation, nĩgetha rĩrĩ ona ko Ngai ndatũhete mbura ya gũkũ igũrũ rĩ, nĩ atũhete maĩ marĩa me gũkũ thĩ, marĩa mekuo. Maĩ maya rĩ, tũtithiĩ tũgucie mekĩrwo ma kĩndũ gĩtagwo irrigation, maĩ ma kũrĩma namo. To ta rĩu ũguo rĩ, ũngĩ na gũkũ mwena wa Eldoret na gũkũ mwena wa Kitale, kũrĩa mbembe nyingĩ ciumaga na kũu, onao mena thĩna ũyũ wa mbura, no nĩ makoretwo mena issue, nĩ mahotaga kũhũra maĩ ma kũrĩma na koguo na kũrĩa mwena wa Iten na kũrĩa kũngĩ, tondũ ndanathiĩ. Nĩ ũkuona kinya kũndũ kũngĩ maĩ marauma irĩma-inĩ magekĩrwo mĩberethi nĩgetha moka magatwarĩra andũ, andũ makahota kũrĩma namo. Na nĩguo ũngĩona ta ũngĩthiĩ Eldoret nĩ ũkuona kwĩna minji, nĩ ũkuona kwĩna mbembe mathaa thikũ ciothe gũriũ kana gũtarĩ. No gũkũ nakuo nĩ atĩrĩrĩ, korwo no tũ insist ũhoro wa maĩ ma kũrĩma, irrigation ĩyo nĩyo ĩngĩteithia mũno. Wa kerĩ ingĩ support ũguo mheshimiwa arauga, nĩwona kĩrĩmo agirigaca na nĩ wega tondũ president witũ na governor wa gwitũ kwanja governor Kang'ata nĩ ara insist mũno ũhoro wa ũrĩmi. Niĩ no njĩre andũ tondũ 50,000 ngonia icio na itingĩigana gĩtugĩ, ona itingĩigana gwitũ kĩhitie na kũrĩa gwĩ Kayuyu, itingĩigana 50,000 icio ikũrĩo wiki ng'ima na ithire. Na tũraria ũhoro wa bũrũri wa million 46 million arĩa me gũkũ. Niĩ ngeciria atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩe na meciria mangĩ marĩa mangĩtũma mbembe cianyihanyiha rĩ, he kĩndũ kĩngĩ kĩrateithĩrĩria mbembe ĩno. Tondũ ũngĩkĩgũra mũtu wa ngima gwaku mĩtu ĩtatũ rĩ, ũgĩtuĩke no ngima ũgũkĩruga rĩ, ona thikũ ithatũ tũtingĩthira mũtu ũtarĩ mũthiru. No no ũige tũmĩanga, no ũige tũmarenge, no ũhũthĩre kũiga ngwacĩ. Ici cikũhota kwĩgitĩra ũhoro wa rĩera. Mĩanga, ngwacĩ, icio cingĩtuĩka nĩ ikũrĩmwo rĩ, ona gũtuĩka andũ ithuĩ na ithuĩ Gĩkũyũ na andũ aitũ, twĩciragia ngwacĩ na mĩanga nĩ cia andũ arĩa matarĩ na indo. Nĩ thĩna. Nĩ thĩna. No ũcio nĩguo thĩna, ũcio kwanja nĩ thĩna meciria macio. Meciria mamenya nĩ thĩna. To ta rĩu ũguo rĩ, korwo no andũ no mahande ngwacĩ. Ngwacĩ ndĩrabatara riũa, mbura nene. Kĩrĩa gĩgwĩtwo mĩrĩo, mĩanga ndĩrabatara. Nĩgetha rĩrĩ, wagetha mbembe mĩkimbo ĩtatũ rĩ, nĩ ũkũhota kũrithĩria kamũtu ka mbembe icio, no nĩ ũrĩaga kamwanga na ngwacĩ, na ũkahota ningĩ gũcirĩa irigũ rĩrĩa rĩngĩhota gũkũra na environment ĩyo ĩtarĩ njega. Nĩ ũguo noguo ingiuga. Na ningĩ ũhoro rĩrĩ itanarĩkia Mr. Bwana Maina, ũhoro wa rĩrĩ water pans. Water pans ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ magĩthomete ũrĩa mheshimiwa arakiuga, tũgathoma gĩthũngũ na kĩrĩa kĩngĩ. Na water pans nĩ ũhoro wa atmosphere. Ta rĩu kĩroko ũngĩũkĩra thaa 11 thinacara rĩ, gũkoragwo na atmospheric pressure kũrĩa igũrũ, rĩera rĩingĩ mũno. Maĩ macio mangĩnyitwo ma condense rĩ, ngĩhũthĩra chemistry ĩrĩa twagĩthomaga na kĩrĩa tũhũthĩre gĩthomo kĩu rĩ, maĩ macio mangĩtuĩka atmospheric pressure ĩngĩnyitwo rĩ, nĩ tũgũthondeka ta water pans. Na ta kũndũ kũngĩ, ta gũkũ Murang'a nĩ kũrĩ kũndũ kwĩna tũ water pans na tũngĩ tũrathondeka. Nĩgetha rĩrĩ, thĩinĩ wa kũrĩa ngũthiĩ mwena wa kũrĩa Ithanga na kũrĩa kũngĩ, maĩ maya ma condense nĩ makũhota kũpampwo nĩgetha mahote kũrĩma iembe na kĩrĩa kĩngĩ. Thank you. Thank you, nĩ wega mũno makĩria. Ngwĩciria ndeto ya ũrĩmi na rĩmwe tũiguaga na rĩngĩ mwĩrori no ende kũmenya ta rĩu Kiambu mheshimiwa, nĩ kũndũ gwa kũmwe kũrĩa gwĩkĩrĩirwo mũno makĩria na makambuni manene manene ma ngirigaca, ĩ nginya magũciarithanagia mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire na ndeto icio, na wathiĩ ũgakora rĩu kũndũ kũu gwatigirwo no manyũmba na gũtirĩ wĩra mũingĩ ũrutagĩrwo kuo, na rĩngĩ nĩ ũndũ ũngĩteithia onokorwo gũteithia andũ othe nginya Kiambu no ĩteithĩke mũno. Ũgacoka ũkaigua mbegũ nginya iria ironeka rĩ, ona no tũciendirie nĩ tondũ mbei ĩna goro, tũtingĩhota kũhũthĩra ithuĩ ta aikari. Ũguo ũraiga kĩhumo rĩ, nĩguo na one Kiambu ta rĩu twĩna ũndũ ũcio mbunge, he mswada ũrarehwo mbunge nĩ committee ya agriculture wa kuga atĩ mĩgũnda ĩno tũtigie landmass, tondũ ithuĩ tũkoretwo, by the way, we are the largest producer a coffee thĩinĩ wa Kenya, Kiambu. No ũngĩthiĩ wathiĩ Tatu City ũgakora nĩ kũmunyirwo kahũa, nĩ gwakirwo, woka kũrĩa kũngĩ nĩ kũmunyirwo, nĩ gwakirwo. Tũngĩthiĩ na mũtindo ũyũ tũrathiĩ naguo, thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ 5 10 tũtigũkorwo na mũgũnda wa kahũa. Koguo nĩ tũrarehe mswada wa kuga atĩ ona tũkĩrehaga investors, he gĩkĩro kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtigia kĩa kahũa. Ta rĩu Jacaranda Coffee Research ũrĩa waiga, acio nĩo marutaga mbegũ cia kũhanda kahũa Ruiru 11 ĩrĩa waiguaga kahũa karĩa gakuhĩ no nĩ karaciara mũno. No thaa ici ũngĩthiĩ ũkore cost ya production ya kahũa kau ĩ mbegũ ĩyo nĩgetha we wĩ mũgũri wa gũkũ ũgũre rĩ, nĩ thĩna. Koguo nĩho ndĩraiga haha haroka it trickles down kwĩ thirikari nĩgetha tũ reduce officers aya rĩ na institution ici citũ rĩ cihote kũ harmonize seedlings ici ciĩke atĩa ciendio raithi. Ta rĩu niĩ gwakwa wodi yakwa ndĩna mũgũnda wa Waruhiũ. Waruhiũ farm is 55 acres. Ta rĩu twĩna show April ya ũrĩmi, mũgũnda ĩka 55, he ĩka 55 anga no ĩka 2 nĩme, ici ingĩ nĩ thia cirũgaga guo. Wathiĩ kwĩ budget paper, ndĩrarorete budget paper, I invited the agricultural committee, tondũ ndirĩ member, I invited them. Moka twarora budget itũ ĩrĩa twĩkaheagwo allocation nĩ 40 million, the last previous government. No hau he 40 million kĩhumo, budget paper nĩma nĩ ĩrathoma 40 million, no wathiĩ kũrĩa ground rĩ, thingo cia Waruhiũ institution nĩ kũgwa ciragwa, mbombo ya Waruhiũ ona ndĩraruta wĩra. Koguo nĩguo tũraiga we have to get to the root of this, na nĩkĩo hakwa invitĩte nginya committee ĩyo tũgĩe na center ya kũgĩa na mbegũ ici special cia kũhĩ cia mbegũ ici cia ng'ombe cia raithi. Mũndũ akona onokorwo nĩ 500 iria cikũheanwo free ciheanwo, tondũ ta rĩu gĩthũngũri ti atĩ ruta iria atĩ tondũ arĩmi othe nĩ marĩkanĩire mũthenya ũmwe othe marĩme ng'ombe. Aca, we woka ũkarĩma gwaku igĩrĩ, iria rĩkendio bureca, ũyũ akona aca nĩ arona kanyamũ ũguo ũguo, tũkĩhingũra nginya sacco ũrĩmi o ũcio, tondũ akenya nĩ erutĩri wĩra kĩhumo noguo nĩguo twaiga. No tũngĩhota kũ make sure atĩ agriculture ĩno commodities are cheap and available, akorwo nĩ irio cia ng'ombe, dairy meal na maize jam ici ciraima 2000 ngũnia, mũndũ ũcio ũngĩhota kũmũgũrithia 1200 ĩtũwĩve kanyamũ nĩgetha product ici cihote gũkorwo cikiuma na kĩ na raithi. Wathiĩ Tanzania haha, sunflower nĩ gũteo ĩrateo yathondeka maguta. Wathiĩ Iringa ĩretwo mpumba, mbegũ gĩko kĩu kĩrarutwo kuma he mbembe. Nyamũ icio cina raithi mũno. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ cooperation ya ithuĩ na Tanzania, nona through the national government and also by extension county government, nĩgetha arĩmi aya aitũ matige gwĩka atĩa kũumia, tondũ ta rĩu kĩhumo, reke ngũthekie, sub county na mũthuri ũyũ mũrata wakwa nĩ egũkwĩra ma. 2019 itanaingĩra gũthurwo mũmbunge, harĩa ndarutaga wĩra, sub county director wa agriculture na sub county director wa county wa agriculture ona gũtirĩ ũmenyaga wĩra wake. Nĩ mamenyaga mũthuri? Aca, matiũĩ. Matiũĩ. It is a duplication of a process that ndĩarĩ defined wega. Ũguo ũkoraga ũyũ ũyũ arakwĩra anga tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũyũ, wa county nake tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ. Koguo we just have to harmonize processes citũ nĩgetha tũkinyĩre mũrĩmi, tondũ end result wa bata mũno kĩhumo nĩ ũrĩa mamu wanyu na mami na maitũ ũrĩa ekuona mbegũ ĩyo ya 2000 na magana maigana matano, ũrĩa ekuona fertilizer ĩyo gwake nja ategũtinda gũthiĩ warehouse na gũkũ Kiambu, akareherwo hau hacibũ, akerwo, "Maitũ, we nĩ wa fertilizer wĩna ĩka 2 ke fertilizer yaku," tondũ ĩyo nĩyo twĩtaga devolution. And by and large ngwĩciria by with time nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya hau, ĩni. Thank you mũno makĩria. Ndĩrenda tũinĩkĩrĩrie ndeto ĩno, no hena mĩeri ĩno twĩragwo ũũ atĩ anga nĩ agriculture nĩ devolved, ningĩ tũgacoka tũgakinya handũ tũkaigua haca, maũndũ maingĩ nĩ national, anga gũkũ twatigĩirwo kĩ ngwatanĩro ya county na national. Hĩndĩ tũkuga ngirigaca nĩ devolved, ĩkoragwo ĩ devolved nginya ha? Na ta inyuĩ ta MCAs kana ta thirikari ya county, tondũ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ thirikari ya county na gavana, mendekithia manyu mangĩkorwo marĩ marĩkũ nĩgetha gũtigĩrĩra ũrĩmi nĩ wagacĩra thĩinĩ wa county? Yeah. Niĩ ngũtũra ũhoro wa ngirigaca rĩ, nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩgia andũ aingĩ mũno meciria, na thĩna ũcio noguo tũrauga, toguo mheshimiwa arauga ũhoro wa ũrĩa wa kũrĩa kuma national government, county officer na national officer wa ngirigaca nĩ duplication, kana nĩ ũyũ araruta wĩra ũyũ, ũyũ nĩ photocopy ũyũ na ũyũ ũmwe, ũkarigwo nĩ mũnene wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Macio maũndũ ma twĩ namo. No tũgĩcoka kwaria ũhoro wa ngirigaca ĩno ko thirikari, tondũ thirikari nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, tũtikarie mũno, twĩke mũno, twĩke mũno hakĩra gwaka. Action speak louder than words. Toguo tũrona nĩ mheshimiwa haha nĩ atĩrĩ, na nĩ ũhoro wa ma, nĩ wonaga ngathĩ kĩrĩa maratathi marĩa ma budget, wĩna budget ya kĩndũ 500,000,000 kana 50,000,000 marĩa marabatara gwĩkwo, no macio nĩ maratathi. No na wacoka wathiĩ kũrĩa kũngĩ rĩrĩ, kĩrĩa kĩroneka nĩ kĩrĩ gũtirĩ ũndũ na ũrakorwo ũgĩkĩka. Ũkaigua maũndũ maya rĩ, ĩno rĩ nĩ ya national government, ĩno rĩ nĩ yanyu, arĩ handũ harĩa nyingĩ national government mũtangĩkĩra hau nĩ ũguo. Ona tukiuga agriculture nĩ devolved rĩ, ti guothe. Look at it this way, ta rĩu ũhoro wa kahũa rĩ, kahũa Rigathi, deputy president rĩ, his excellency rĩ, nĩ ũratuĩkire nĩwe kiongozi kana nĩwe mũnene wa kĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya kahũa. Ĩyo nĩ mwena ũrĩkũ? Ĩyo nĩ national kĩ government. Naguo county government rĩ, no mũnene wa kahũa? Ehe. Wathiĩ Kiambu rĩ, tiga hihi ta rĩu Kiambu kwĩna CEC wa kahũa ũrĩa we mwenye abetetwo nĩ MC ya Kiambu. Haya, wathiĩ Murang'a rĩ, nĩ CEC wa kĩ wa kahũa, na rĩu mũndũ ũyũ nake ndarĩ na powers ciake. Iria gĩkorwo tikuone tondũ maũndũ maya mothe nĩ magũkorwo nĩ kuma the national government. No niĩ korwo no njuge atĩrĩrĩ, kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ wa thĩna wa ngirigaca rĩ, nĩ andũ o enyewe marĩa me kũrĩa thĩinĩ wa matũra rĩ, mambe maheo kĩndũ gĩtagwo civic education. Ona akorwo kwĩna ũhoro wa national government, mũndũ amenye angĩhũta ti Ruto wahũta, we nĩwe wahũta. Rĩu nĩ hakinya handũ mũndũ akohĩga kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũgeria kũrĩmarĩma ũrĩa ngũhota, kana nĩ kwa national government. Rĩu ithuĩ nĩ tũrekire ũguo ĩ. And I thank our governor, His Excellency Dr. Kang'ata. Nĩ tũrakamia na policy ya ngirigaca. I'm not in that committee. Nĩ tũrakamia na policy ya ngirigaca. Tũrauga ũhoro wa gũ subsidize ĩ policy, tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũ subsidize kĩndũ gĩtagwo farm inputs, atĩ kĩrĩa gĩothe wathiĩ kũgũra kũrĩa korwo nĩ chemical ũrenda gwĩkĩra kũrĩa ũrĩmi-inĩ waku rĩ, ũrĩgũraga na mbei ya thĩ, na nĩ tũrĩmĩkaga sure availability. Ndũgũtinda ũgĩthiĩ kũthiĩ kũrĩa Sagana atĩ gwetera kũrĩa warehouse atĩ nĩgetha ũreherwo nĩ hau ha cibũ wanyu hau ũguo nĩho supermarket nduka iria ciĩ hau ũguo rĩ, tũka identify agrovet ĩrĩa ĩ hau hau, nĩho ũrĩgĩraga cumbĩ waku wa ng'ombe, hau nĩho ũrĩgĩraga fertilizer yaku. Ũcio noguo tũngĩtũma national government ũguo, I mean county government ũguo noguo ĩngĩ ĩũke na policies, maũndũ kana tũcĩra tũmĩerekera tũrĩa tũngĩtũma atĩrĩrĩ, ndawa ya kũhuhĩra kahũa rĩ, ndĩrathiĩ kũgĩrwo factory direct rĩ, ĩna mũndũ ũra ĩ hau nduka-inĩ hau, atĩ ũkuma hau mũrango-inĩ waku ũgũtiga mũndũ waku wa wĩra akĩhuhĩra, ũgĩre hau nduka-inĩ wongerere nĩgetha ũhuhĩre thumu, kũgĩra hau nduka-inĩ hau bara-inĩ yanyu, ũgeka ũgeka atĩa hingo nĩguo andũ magũtuĩka busy na hingo ũrĩmi, indo cia ũrĩmi cia gwĩthagũithio rĩ, automatically the end result nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ, ona irio citũ nĩ gwĩka atĩa, nĩ ikuoneka. Ĩĩ. Thank you, thank you mũno makĩria. Tũgĩthiĩ kana tũkiuma thĩinĩ wa ndeto-inĩ ĩyo na tũkũhomba ũrĩmi nĩ ũgũkorwo ĩkĩgacĩra nĩgetha tũtigagĩtuĩke ngombo, nĩ tondũ gĩkũyũ akiugaga mũndũ mũhũtu ndarĩ mũndũ atangĩta maitũ. Na rĩu ningĩ nĩ ti wega to mũndũ wothe twamuona tũkamuma thutha tũkĩmwĩtaga mami, nĩ tondũ ũrĩa twĩna ng'aragu, kaba tũkĩrĩme tũgĩe na indo nĩgetha ona ithuĩ tũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩrĩ gitũ. Aya, ndĩna ciringi 300,000. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti tũkĩinĩkĩrĩria kĩreka rĩrĩ, nĩ ngũkorwo gĩkũnengereria kĩmanjĩka kĩa 300,000, na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Ũgũteng'era thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa Mpesa paybill number nĩ 570 3131, akaunti nĩ mũkwandĩka kiugo jaza, wĩkĩre 99, na nĩgetha hatarĩ nganja ũkorwo ũkĩhotanĩra 300,000. 570 3131, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ĩkĩra 99, na nĩgetha hatarĩ nganja nĩ ũgũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa kuma thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, ndagĩka ta 27 itigarĩte. Mũheci Kang'ethe, thaa ici tũraria ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo ĩthiĩte igũrũ mũno makĩria, tũkaria ũhoro wĩgiĩ mawĩra matirĩ marambia kũrutĩka wega, na andũ moĩ nĩ mathurire MCA. Nĩ ũrona andũ a kũrĩa Ngewa, nĩ Ngewa, nĩ ũrona ta moĩ wega kana ta andũ a kũrĩa Gĩtugĩ kana o yani nĩ ũrona Nĩndanyita. ta tũtaũkĩtwo Taũkĩtwo, wega ũhoro wĩgiĩ mawĩra ma MCA, ma governor, ma MP na senator? Kĩhumo, ndũrĩ wanjũria kĩũria kĩega. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩega mũno harĩ ciũria iria ũrĩ wanjũria. Ona rĩtwa rĩakwa ndũrĩ wanjũria wega ũguo. Reke njuge mwĩroreri na ngwĩre kĩhumo, gatiba ĩno niĩ ndamĩthoma ndĩ harĩa thukuru, ndaima nja rĩu ndĩramĩka practical, ĩkũmĩka practically mbunge, ngaiga haha ti hega, haha nĩ hega. Gatiba ĩno yathondekwo ĩna mĩaka 10, na nĩ wega twĩranage ma ona gĩthomo kĩrĩa tũrathoma kĩa 844 gĩtianjirie kĩ 844. Aciari aitũ matiathomire 844, githĩ gũtiarĩ na 7? Githĩ tiguo tũroka 8 nĩguo rĩu thaa ici twĩ 6? Githĩ tiguo? Ti atĩ tũracenjia ũguo tondũ gĩthomo nĩ kĩũru gitũ gĩa Kenya, aca. Nĩ tondũ mĩtaratara, kĩhumo, nĩ ĩikaraga ĩkĩroragwo na ĩgĩcenjagio. Ona mũhĩndĩ ũrĩa ũthondekete gĩkombe gĩkĩ tũranyua nakĩo cai, rũciũ tũgĩthiĩ tũgakora gĩkombe mũthemba ũũ harĩa thĩ nĩ gĩgakorwo gĩ kĩnini kana kĩnene kũringana na design ũrĩa ĩhiana atĩa. Koguo kĩhumo, nĩ wega tũrore katiba ĩno itũ na njĩra ĩngĩ. He handũ hena thĩna, tondũ thĩinĩ wa devolution, arĩa madraftire devolution thĩinĩ wa gatiba, kĩoneki kĩao kana rwendo rwao rwarĩ rwega na marĩ na ngoro njega mũno na wananchi nĩgetha devolution yũke kũ ground. No he komiti yetagwo Transitional Authority ĩrĩa ya mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Mwangi, mũthuri warutire wĩra mũnene mũno agĩthiũrũrũka Kenya akĩgeria kwĩra Kenya ũũ no ũũ no ũũ nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo gũkĩhiana. No nĩ wega twĩranage ma, acio marĩ thĩinĩ wa Transitional Authority hingo ciothe thĩinĩ wa gĩthomo nĩ ũiguaga you have some misses and pluses, githĩ tiguo? Nĩ harĩ na gathĩna. Thaa ici ndĩrenda kuga atĩa? Gĩtĩ kĩa MCA nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa kĩnini mũno thĩinĩ wa political unit, na gĩtĩ kĩa MCA nĩkĩo kĩna bata mũno gũkĩra itĩ iria ingĩ thĩinĩ wa siasa. No kĩhumo ndĩrenda gũkwĩra o ũmũthĩ, national government nĩ marĩ CDF, nĩguo ĩĩ nĩ twarie ma. NGCDS, yeah. Senator thaa ici maretia kĩ? Oversight fund, nĩguo. Na ndũkariganĩrwo senator arareherwo report nĩ Auditor General already ĩnjĩku atĩa ĩthuthurie. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa komiti, he kamiti ĩtagwo PAC. Auditor General arĩkia agatũne PAC, tũkamĩthiĩ through nĩgetha tũgatũma Senate recommendation. Koguo senator nĩ ta kũhumbũria riboti cigana igĩrĩ na no aretia kĩgĩna kĩa oversight. Kĩa oversight. Ũka Kang'ethe na my brother haha, ithuĩ reke ngwĩre, ũtangĩkorwo na gavana wĩna goodwill, ĩ wendo rwa ngoro rwa kũrutĩra andũ aku wĩra, mareke ngwĩre kĩhumo, no ũnine tamu yaku ũtarĩ ona wacenjia rangi wa thukuru ona ĩmwe. Nĩguo kana nĩ maheni? Nĩguo. Koguo haha ũguo he MCA wathiĩ county, he county imwe ciraria ta rĩu, and I appreciate my brother here that nĩ mamĩkĩte milestone, na ndiraiga atĩ Kiambu nĩ njũru, but I have to appreciate some facts. He nyamũ ĩretwo WDF, Ward Development Fund. Ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩgwetwo nginya nĩ former governor wa Uasin Gishu kũrĩa Senate na Karũngo, makauga gũtirĩ hĩndĩ. Kĩhumo, twĩrane ma, ngewa ĩna ikari 40,000, aikia kura 18,000, wĩna irathi ikũmi na wĩna irathi 22 cia natharĩ. Irathi icio ciothe ũngĩaga budget, na nĩ ndakwĩrire haha last time, warora formula ya kũripia kĩrathi gwitũ it's around 2 million to 3. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, kĩhumo, irathi 22 rĩ, wodi nĩ 60 rĩ, gavana nĩ agatoria? Ndangĩtoria. No tũngĩgĩa na wa development fund twĩ ma MCA, na ndiraria ũguo atĩ nĩ tondũ wa Kang'ethe, ndĩraria ũguo nginya nĩ ma MCA arĩa angĩ megũka, we nĩ ũgũkorwo wĩna ũhoti wa gũkorwo atĩ waneo mirioni ta rĩu Busia, Busia ndĩronire maraneo mirioni 12. Wathiĩ Naikuru tũrarĩ kuo benchmarking, it is 8 million. Aya ndikĩũĩ nĩ egũtwĩra. Hakwa njuge ũũ, mbia icio nĩ ũhotaga kũ make budget, na to nginya ũneo mbia, tondũ ti mbia maneagwo, nĩ twĩrane ma, ĩtagwo ward based budget. Nĩwona ti atĩ nĩ ũtũne mbia, nĩ tuge 1.4 billion he kĩgĩna kĩrĩa kĩa bilioni 12 cigũthiĩ thĩinĩ wa mawodi. We wĩ MCA wĩrwo rehe project ciaku cigana inya, ciũke ciĩkwo BQ, gũtuĩke o mwaka. Ta rĩu niĩ Kang'ethe ndĩna thoko ĩrakwo hau ya mirioni 60. Thoko ĩyo mbia ciumĩte kuma kwĩ national, no ĩkagera through the county government. Nĩwona ũguo nĩ ndĩramenya, ngamenya thoko ĩyo nĩ ĩgwakwo, ĩyo nĩ ĩrĩa ũramenya, tondũ already the money has been allocated by the national. No rĩu nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩna defined role kuma county, ngaiga atĩrĩ, dispensary yakwa ya ngewa nĩ ngũmĩka renovation, nĩ ngũmĩka face uplift, nĩ ngũmĩiriga at a cost of 5 million. Na ti atĩ nĩ mbia ũrenda, nĩ mũgathiĩ kũrĩa county assembly, mũgeka atĩa, mũka make sure atĩ maũndũ mau mothe nĩ mareka atĩa, nĩ marabuatwo. To ta rĩu ma MP, wĩra witũ na wa ma MP nĩ the same: oversight, registration, representation. Mawĩra maigana matatũ. No hingo ciothe gavana akwĩra atĩ we thiĩ ũrute wĩra waku nĩ oversight, registration na representation, ũcoke ũthiĩ ground. Wanjikũ ndoĩ atĩ wĩra waku nĩ gũthondeka mbirũ, ona ndarehe mbirũ ya ta rĩu he mbirũ tũrarehe na committee ya finance, ndĩ wa finance, ya kuga atĩ 20% of the revenue collected from an area, ta rĩu Gĩthũngũri mbia cia pressure cioywo, mbia icio 20% citigwo Gĩthũngũri ciripĩe mabara ma Gĩthũngũ. Ona ndathondeka watho ũcio bunge rĩ, gũtirĩ mũndũ wakwa Maiko ũkamenya atĩ nĩ ndathondeka watho ũrĩkũ. Mũndũ wakwa Maiko arenda matawa makane, arenda natharĩ yake ĩkĩrwo tairũ. Koguo we must as a MCAs tukorwo twĩ handũ tũracemania, otherwise gĩtĩ gĩkĩ kĩa MCA, na nĩkĩo, sorry to say, ũkoraga gwitũ Kiambu ũngĩũria mũikari wa Kiambu, ũmũrie MCA waku akũrutĩire wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa mĩaka 5 ĩgĩthira, andũ acio nĩ maremagwo gũtigithũkania, tondũ mũndũ ũcio kĩhumo ndangĩkwĩra ũrĩa ekĩte. Ta rĩu ũngĩrora aya nĩ maraheanire bursary. Gwitũ rĩ, tũtikĩrĩ tũraheana bursary, no kaũntĩ ĩrĩa ndĩrona tũtarĩ tũreka atĩa, tũraheana bursary. No wathiĩ warora mũndũ ũcio rĩ, ta rĩu ndĩna ciana 200 nyandĩkĩte ibuku-inĩ, aciari arĩa maroka obici makangora, Kang'ethe nĩ tũrenda bursary. Hĩndĩ ĩyo ndakwĩra we ndũrĩ na Ward Development Fund, ũguo kĩhumo gĩtĩ gĩkĩ kĩa MCA, we ũngĩkorwo ndũrĩ na njĩra ĩngĩ ũrarora mũcara, ĩ ũkoragwo atĩ nĩ ũretha handũ hangĩ, ũkoragwo atĩ we wĩhokete gĩtĩ kĩa MCA mwena ũngĩ rĩ, nĩ ũkũumia. Koguo rĩu twendaga up na nĩ wega tũ appreciate andũ aya me rĩngĩ nĩ wakorwo nĩ mũndũ wĩna thĩna, ũkamũrutĩra kanyamũ gaku ũkamũne ambe ahudumĩre mathĩna marĩa ma gwake nĩgetha tũke twĩke atĩa. Noguo nĩguo ndĩrenda kuga njuge nĩ twagĩrĩirwo tũrore devolution, otherwise twathiĩ na mbere ũũ tũgũkorwo twĩna gĩtĩ kĩa MCA rĩtwa no thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa rĩ na ti wega tũgakoragwo atĩ hingo ciothe o twaikaranga ta rĩu Meru Meru mararũire haha tũrona tarĩ oru no rĩu tathiĩ Meru ithe matiraheirwo Ward Development Fund. Ũngĩthiĩ wĩra Meru ũrarutwo ũtukũ na mũthenya. No koguo mbara ti mbara ciothe cikoragwo ciĩ njũru kĩhumo, mbara imwe onawe ũngĩrũa na mũtumia rũcinĩ mũcoke mũtheke nĩ mbara njega. Ĩni. Thank you, thank you. Mũhesh, woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ũrĩa tũmũiyũkagia ta MCAs twĩ ta Wanjikũ? Rĩmwe nĩ wona ta tũthiaga makĩria expectation kũrĩ wĩra ũrĩa mũbatiĩ gũkorwo mũkĩruta. Nĩ tũtaũkagwo nĩ mawĩra manyu? Tuge atĩrĩrĩ, na nĩguo njugire wega ndauga atĩ haha nĩ tũrabatara kĩndũ gĩtagwo gũthomithia Wanjikũ o rĩngĩ. Narĩ korwo andũ a ABC, narĩ korwo no mathondeke program, ndiũĩ kana nĩ mena budget ĩyo, mathiĩ matũra maitũ mothe ma Kenya. Na mũno makĩria kũrĩa kũgũmĩrwo nĩ ũhoro nĩ mwena wa Mount Kenya. Expectation cia igũrũ mũno. Andũ mathiĩ mathomithio atĩrĩrĩ, wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ, abatiĩ gũkinya ha, na wĩra wa gavana nĩ ũrĩkũ, na wĩra wa MP nĩ ũrĩkũ, na wĩra wa Senate nĩ ũrĩkũ, na wĩra wa Women Rep nĩ ũrĩkũ. Maũndũ macio mothe korwo no matarĩrio mũndũ kĩmwe, no twage gũkinya na gũkristo. Tuge atĩrĩrĩ, he rĩtwa twĩtagwo Mũhesha. Rĩu ũyũ mũhecimwa wa Ngewa agĩkinya Rũirũ kana agĩkinya Kiambu taũni ũguo, na ndiũĩ matũmenyaga atĩa, tondũ ona ĩ ta rĩu ndathira handũ hangĩ, ndathiĩ handũ ndathiĩ Thika ira gũthiĩ kũpaki ngari handũ, ndona andũ manjĩra, "Ĩ Mũheci," na ndiũĩ kana tũkorwo twĩyandĩkĩte na gũkũ ndiũĩ nĩkĩ tũkĩragwo ũguo. Niĩ no ngerwo tondũ wa kĩmwĩrĩ hihi, no nĩ wona no kĩmwĩrĩ kũndĩ nĩ kĩrĩa no nyitwo Mũheci. No rĩu na mũhecimwa bwana Kang'ethe mũrata wakwa haha rĩ, onake no etwo, nĩ agwĩtwo ndiĩ harĩa kĩrĩa maroraga. Na rĩu rĩtwa rĩrĩ rĩ thogora, nĩwaigua rĩ thogora, tondũ wakinya harĩa nĩ ngwĩtĩkania nake, tondũ nĩguo nĩguo goka kũrĩ. Ta rĩu niĩ gwakwa ona ngĩthiĩ mũciĩ na harĩa hothe thiĩte njigĩirwo mabomu mahiana ũguo, nĩ bill ya thibitarĩ ngiri ta rĩu he mũndũ andũmĩire bill ya thibitarĩ 250,000 arabatara, ũngĩ nake 80,000, ũngĩ nake cukuru na ciana igĩrĩ ũngĩ kwanja ena tũmahatha tũraingĩrire form 1 twĩ twerĩ ndarĩhĩte, macio mothe enda ĩkĩrwo nũ? Nĩ niĩ MCA. Na waga kũmũ okay, ona wamũhe nyama ya rũrĩmĩ, wĩtĩkie Wanjikũ thikũ ici nĩ mũgĩ mũno, ona wamwĩra ũrĩa ũgũthiĩ kũmwĩra nĩ aramenya atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda ũndeithie, ndikwenda ũnjarĩrie mũno, ta ũndeithie. Tũgoka tũkauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa katiba ĩrĩa twĩ nayo rĩ, thĩna hau nĩho ũrĩ, na ti thĩna mũingĩ, nĩ thĩna ũngĩtatuo tondũ nĩ gwĩkagwo amendment, nĩ gwĩkĩrwo clear cut, gũthondekwo atĩrĩrĩ, wĩra wa MCA rĩ, na nĩ wega nyitaga kwaranĩria ngĩmeraga andũ a gĩtugĩ. Mũndũ angĩnjũria kĩũria ũhoro wa thitima, ndĩmwĩraga thitima ĩyo nĩ ya national government. Mũndũ angĩũka anjũrie ũhoro wa maĩ, maĩ ndĩmwĩraga maĩ nĩ ma nĩ ma county, nĩ devolved, but irrigation na kũndũ kau to some extent rĩ, nĩ ma thirikari nene. Haya, ngacoka ngamera atĩrĩrĩ, gĩthomo nakĩo nĩ kĩa thirikari nene. Ũguo hingũra kũnjĩra maũndũ manene mũno megiĩ ũhoro wa gũthondeka thukuru, atĩ thukuru itũ gate, he kũndũ gũtarĩ na kitchen ndĩmĩake rĩ, ĩyo nĩ ya thirikari kĩ nene. O toguo mheshimiwa auga, wĩra witũ, na nĩguo andũ mamenye, wĩra witũ nĩ wa ECD kana natharĩ. Natharĩ icio nĩ wĩra kĩ witũ, tũmahe ũcũrũ kũngĩhoteka, ta gwitũ nĩguo tũreka, ta rĩu ta kwa Gĩtugĩ gũtirĩ natharĩ ĩtanyuaga kĩ ũcũrũ, no nĩ kũhĩtũkĩra initiative ya county government ya Murang'a, kũhĩtũkĩra governor witũ Irũngũ Kang'ata, gũtirĩ mwana ũtanyuaga ũcũrũ gwitũ, na tũrahĩtũkirie policy ĩyo. Wa kerĩ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ rĩ, nĩ gũthondeka marenji, the feeder roads, marenji marĩa mena kũrĩa ũguo thĩinĩ, ũcio nĩguo wĩra witũ. Na tũrũĩ tũrĩa tũrahona kũrĩa kĩanda rĩ, tũgagĩteithĩrĩria ũhoro wa kwenjwo maĩ macio. Na gwĩkĩra karabati barabara-inĩ ũguo ũguo ũguo, na i possibly ona matawa maya ma barabara rĩ, thĩinĩ wa wadi citũ kũu ũguo, na kũrĩa mĩbutĩti-inĩ na kũu marenji-inĩ rĩ, ũcio nĩguo wĩra kĩ wĩra witũ. No nĩ tũrakorwo na thĩna ũmwe rĩngĩ, na nĩ wega kũu ũguo, na mweci nĩ ũyũ ũguo nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo ta gĩkoragwo na competition. Ta rĩu mũthuri ũyũ nĩ ũrĩtuĩka gavana, ndauga gavana. Mũthuri ũyũ nĩ wa finance, na andũ a finance nĩo makontrolaga mbunge, tondũ mena nĩo ene mbeca ici. Na haya ũrona haha na nĩ moĩ mũno. Ta rĩu aya me thĩna mũingĩ mũno, na nĩ matũmaga tũhũrũke nĩ MPs arĩa angĩ twĩ nao, tondũ okorwo nĩ ta MP rĩ, mũndũ ũyũ nĩ aracaini mũno in terms of nĩ enda gũthondeka kũiga raini, nĩ ĩbatiĩ kũheo kĩgĩna kĩa ward fund. Ithuĩ tũkakama tondũ katiba ndiugĩte ũguo, no ngĩtũcenjie kĩ, no ngĩtũcenjie watho. Na nĩ na mũico no kũrĩ kaigua andũ aya magwĩtwo aya a speaker, whatever rĩ, speaker panel rĩ. Nĩho ndĩ. Ĩ, nĩho rĩ, ithe mũtirĩ na petition tũrathondeka ciĩgiĩ ũhoro wa nĩgetha ĩtuĩke entrenched Entrenched in the in constitution. the constitution, nĩgetha tũkuona ward fund. Rĩu rĩrĩa nĩgetha ward fund ĩno ĩroka atĩrĩrĩ, ta rĩu ithuĩ twathiĩ gwitũ Mũrang'a, tũkĩra gavana atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo na kaũndũ ga kuga atĩ MC acagũrwo mĩaka 5 ĩno ĩngĩ ndagũcoka, na watuĩria mũno rĩ, toguo mweci kugaga rĩ, ti atĩ nĩ MC ũcio warĩ mũru mũno, tugĩra ũhoro wa kwĩbanga kamũcara karĩa tũrĩhagwo, na nĩ ndikwenda kũrora kuga mũcara tondũ ũcio wĩna department ĩngĩ rĩ. Ah, ũngĩtua nĩ ũkũnengerwo, nengere mũndũ ũcio ona in fact ithaa rĩmwe agakorwo gathirĩte gothe, ũkambia kũheana kũndici ũguo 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 ũguo. No nĩ tondũ ũhoro wa ward fund, ward fund, nĩgetha rĩrĩ tũhote kũmenya kũ identify the projects iria irahutia ngoro ya Wanjikũ harĩa, tondũ Wanjikũ arenda atĩrĩrĩ, maĩ make nĩ marona, nĩ ona maĩ Wanjikũ na tũbarabara, akiumĩria kahũa gake nĩ ahota gũkaumĩria, thoko yake ta ĩyo ĩrathondekwo, ta gwitũ itũra tũrathondeka thoko, thoko ĩyo nĩ ahota gũthiĩ handũ ha kwendia maembe make. Ũguo nĩguo Wanjikũ areka atĩa. No Wanjikũ ndarenda kwĩrwo atĩrĩrĩ, Edwin wa Gĩtugĩ, MCA wake, nĩ arathire kũrĩa bunge na mũco tũrĩ a very good debater thĩinĩ wa bunge, atĩ nĩ athire kũrĩa atĩ finance marehe policy yao, atĩ ndĩra debate, ndĩra debate, ndĩra debate. Wanjikũ ndarenda ũhoro wa debate. Atĩ ũrĩa waragia mũno bunge ndĩrenda ũhoro wa kwaria mũno, arenda rĩrĩ kira ũtũrehere. Ũguo nĩguo Wanjikũ kĩ atari arenda ũguo kwaria mũno. Rĩu ona wathiĩ gũthondeka mawatho maya rĩ, nĩ aigana matho nĩ ona nĩ tondũ nĩ ndĩthomeire watho rĩ, itagĩthomete kapati ciothe ngarĩkia. Rĩu ũngĩthiĩ kũmwĩra ndathondekire policy, ndathondekire bill ĩno, Wanjikũ wa Ngeca rĩ, Wanjikũ wa Gĩtugĩ rĩ, oe watho cũcũ wa mĩaka 90 rĩ, arenda kũnengerwo igũrũ rĩa kũrĩa kana nĩ watho wa section 50 nĩ kĩu nĩ kĩ ndũmwĩre section 50 nĩ ciringi 50 cia iria icio nĩ ciarenda ũmũrehere iria handũ harĩkũ. Ũguo nĩ ingiuga atĩrĩ, we have a problem, na no nginya ona MP ona matũteithĩrĩrie mũno, nĩgetha muone atĩrĩrĩ, MP no athiĩ tamu 2 kana 3 kana 4, MC no athiĩ tamu 2 kana 3 kana 4. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, hingo wa empower MCA nĩ ta gwaku mũciĩ, nĩ ngĩheana example ĩyo, mũtumia angĩgwĩtia mbeca cia macani no makundi rĩ, akũ develop fear, ndagagwĩta, ndagagwĩtia. Mũthenya ũmwe ũkageni magoka gwaku ĩ, ageni ta mweci moke gwakwa ĩ, no mũtumia twaikara hau metha-inĩ tũherwo cai, mũtumia no kũina ina tũrĩmbo tũrĩa mainaga tũrĩkĩra makĩinaga. Ũguo nĩguo twagũgũtema. Twagũgũtema. Atĩ ona ũyũ angĩ meciragia nĩ marĩ akiri, kumbe matirĩ akiri wana. No rĩu ũikarĩte hau ũguo rĩ, ndũkũreherwo gĩkombe gĩa cai tondũ nawe ndũratiga kĩ macani. Ũguo noguo kũrĩ, ũngĩtigĩrwo, ũngĩtiga mũtumia mbeca cia macani, mũgeni waku nĩ akũmũhe. Nake MP angĩteithia MCA na ũhoro wa gũteithĩrĩria registration, tĩrĩa tũrauga ũhoro wa mbeca cia seed, cia ward fund itige kũhũrwo, tondũ nĩ irakĩhũrwo na arĩa maragĩcihũra. Mbeca icio tũheo nĩ ngũhota gũteithĩrĩria MP kũgucia thitima cigana ũna handũ. Ũguo MP ũcio agũthiĩ na mbere kuoneke hena wĩra wa MP na wĩra wa MCA, andũ acio magũthondeka matũra mao na devolution yoneke thĩinĩ wa matũra. Na ngindĩre hau kĩhumo tũgĩtiriha ndereti ĩyo haha hena bata, na nĩ wega Wanjikũ akamenyaga, na niĩ andũ arĩa njemanagia nao, na ta rĩu weekend ĩno, Sunday ĩno, he kanitha ngũthoma 4. Ndĩrenda kuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ kĩhumo, na niĩ ndĩ mũndũ ũmwe njugaga kothi ĩno njĩkĩte ya political science nĩyo ndĩagĩra, tondũ nĩkuo kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa kothi ĩrĩkũ. Niĩ ũrĩa ndereire Wanjikũ, ta rĩu he nyamũ ĩtagwo CIDP, County Integrated Development Program, nĩ hĩndĩ itũ ĩrangazĩtirwo. CIDP, ũngĩrora CIDP ĩyo, maũndũ marĩa njugĩte nĩ ngwĩkĩra Wanjikũ, maũndũ marĩa marandĩkirwo hau thĩinĩ wa public participation, na nĩ Wanjikũ ũraugire hĩndĩ ĩrĩa kũrekirwo public participation, ndĩrahakikicire ngewa ĩha ĩ hau. Mareke ngwĩre, korwo CIDP ĩrarehirwo mbunge ĩyo ĩtarĩ na rĩtwa rĩa ngewa, ndĩngĩrahĩtũkire. Kaba nginya nge igũrũ wa metha ĩyo, tondũ mũndũ ũrĩa ũnyandĩkĩte na ndiriganagĩrwo nĩ Wanjikũ ũrĩkũ ũrĩa. Nĩ wega twĩranage ma tũkaiga atĩrĩrĩ, ward based fund ti atĩ nĩ ya MCA. Aca. Nĩ ya Wanjikũ na ndĩretwo ĩ ward based tondũ ĩrarũo nĩ andũ aingĩ mũno. Mbia ici cihũrĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno national, ũguo ũraigua akiuga cirahũrwo nĩ kĩgũmo. Reke ngwĩre, thaa ici niĩ ndoka ndathondeka ECD, competition ĩkanjia, nĩwanyita? Yaku rĩu na MP. Ai, no, not even necessarily MPs, ona andũ angĩ mena interest. Rĩngĩ he mũndũ rĩngĩ ũrangĩenda gũkĩrũgama ona senator, he mũndũ ũrenda, nĩwanyita? Ona ti MP, tondũ MP, ta rĩu niĩ MP wakwa rĩ, twĩ sawa mũno. MP wakwa nĩwe ũhete tũcĩra twa kera tũmwe, nĩwona ũkũringana nako MP wanyu. Ta rĩu niĩ MP wakwa, niĩ yakwa tũcĩra Gwitũ nĩ ngũri. Niĩ tũcĩra twa kera nĩ MP ũhete. Ta rĩu arenda kũnjakĩra police station hau Kĩambũrũrũ, mũgũnda ona nĩ transferĩte. Mũndũ ũrĩa ũgirĩtie mũgũnda ũcio ume nĩ mũnene witũ, na ndi hau akiugire njĩke atĩ. Na rĩu reke nyunĩre kanua ithĩgĩ njuge, nĩ wega gavana akamenyaga atĩrĩrĩ, hingo ciothe akĩruta wĩra tuohanĩtio atĩa. Ũguo. He kiugo kiugaga, "It is either we stick together or be hanged Together. separately." Separately. Nĩwanyita rĩu? O mũndũ acurio. Ĩĩ, mũndũ acurio rĩake, ĩĩ, kana tũikare handũ hamwe. Niĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ kĩhumo thaa ici nĩ ndĩrona cai ũyũ nĩ mwĩkĩre poison na uma mbirika ĩrĩa ũcoke ũnjĩkĩrĩre gĩkombe kĩu. Ĩhĩ, niĩ nĩ nguoya njĩre andũ ageni arĩa me gũkũ, inyuĩ ageni, cai ũyũ tuma warutwo riko wĩna kĩ, wĩna poison. Koguo nĩ kaba tũkera Wanjikũ na tũkera gavana, magavana makamenyaga atĩrĩrĩ, hingo ciothe ithuĩ tũkĩruta wĩra. Na ta rĩu niĩ ũngĩrora gwakwa ngewa na mũthuri ũyũ no etĩkĩre kwake, campaign ĩrĩa twekĩire magavana Eh, kari. Nĩ campaign ĩngĩ ndwakomaga ũtukũ na mũthenya. Ta niĩ ndaigaga headmaster wa kĩrathi kĩrĩa thomaga kĩa UDA, headmaster wa thukuru ĩyo nĩ wa matangi, ũgoka ũharũrũkĩte ũguo, ngaiga niĩ ndĩ class prefect na ngaiga kĩrathi kĩu gĩtingĩgwa kĩgeranio, na ngĩra andũ mamũthure. Ndamwĩraga tondũ ndamenyaga mũthuri ũyũ tũkũrutithania wĩra kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Koguo ndũngĩcoka ningĩ wakinya harĩa ndamegarũrũke wone we nĩ waringa rũĩ wĩke atĩa. Nĩ wega magavana makamenyaga nĩ twaingĩra gĩtĩ na ithuothe muoroto nĩ ũyũ nĩ ũmwe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũretia mbia ciake. Ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ ũthondeke harĩa, ũtware ndawa mathibitarĩ, no ndingĩkoragwo atĩ o ndokĩra rũcinĩ Wanjikũ nĩ ahoya 400 ma kũgũra antibiotic. Antibiotic tũramenya wega nĩ ndawa ciagĩrĩirwo kũrehwo free of charge. Koguo nĩ wega ithuĩ twĩ MCAs tũkorwo tũkĩrutithania wĩra na gavana, na magavana mamenye haha hatirĩ na competition, tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkiuma gĩtĩ kĩa MCA akĩendaga kĩa gavana. Nĩ gũgĩthiaga ũguo tondũ mũndũ no akĩrũgame, no rĩmwe mũndũ nĩ endaga akarora ũkona aca, reke tũrutithanie wĩra nawe. Ona president areta ma MP ti atĩ nĩ gũkĩga kana gwĩka atĩa. Mũndũ ũcio areta ma MP tondũ nĩ aramenya andũ aya ingĩaga kũrutithania wĩra nao nĩ gwaka atĩa, nĩ gwathũka, ĩni. Thank you mũno makĩria. Tũthiĩte na mbere wega mũno makĩria, nĩgetha nake Wanjikũ akorwo agĩthiĩ na mbere na kũgĩa na ũgĩ wa gũkĩmenya atongoria arĩa mamũtungataga mena hinya wa gũkinya nginya ha, na nĩ ha ona mena wendo matangĩgĩkĩra. Tũkwamba gwĩkĩria tũcokererie nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngwĩraga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kworire tene. Kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga. Ona arũme rĩ, meragwo mathiaga mbere ĩ nĩ tondũ wa kũremwo nĩ kwĩyaria. Koguo kwaria nĩ kwega, tiga nĩ harĩ andũ makĩremagwo nĩ gũkorwo magĩkĩyaria nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte. Tũkwamba gwĩkĩria tũgĩũka nĩ 300,000 kũhĩtũkĩra Mpesa paybill number 570 3131, account ĩrĩa mwandĩke kiugo jaza 99, nĩgetha ngĩũka njũke na 300,000. 570 3131, wandĩke kiugo jaza, ngĩũka rĩ nĩ ciringi 300,000. Wĩra MCA nĩ ũrĩkũ we? Tũgĩcokereria tũtirĩ ndereti. Ũrerorera Kameme TV. Tuko sehemu inajulikana kama Lokoduarang. Jua imepiga kweli, kaunti ya Turkana, na tumefika hapa kwa hisani ya Lotto Foundation. Nakumbuka madhumuni yetu hapa ni kuangalau kuleta afueni. Sasa hivi tunavyozungumza, tumeleta hapa lita 7,000. Wakati wowote ambapo wewe unacheza Lotto unafanikisha shughuli kama hii, shughuli ya kuhakikisha kwamba watu wanapokea maji ili angalau kidogo tupunguze makali ya jua sehemu hapa. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Upgrade your DSTV package to enjoy all the content you love. That means if you're on Access and you upgrade to Family, you get boosted to Compact. If you're on Family and you upgrade to Compact, you get boosted to Compact Plus. And if you're on Compact and you upgrade to Compact Plus, you get boosted all the way to Premium. Marĩtwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor Njũgũna. Nĩ niĩ nyambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home. Twĩna ciana 36. Tũkera Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Ti kawaida kũririkanwo, no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo. Nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo. Na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga, makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Unataka kuendeleza the good times? Basi panda GoTV ikupandishe. You always know what I want. Ukilipia subscription ya package ya juu, unapewa upgrade to a higher package free. Panda tukupandishe upate the best entertainment on TV. This is the last. Panda tukupandishe. GoTV. Love it. We are back like we never left a section. Yeah. Mrasta Moches, Mr. Mavela, Mr. Mangone kama sana kurudumia. Baba yo, jina bigi nani? MC Ghetto Child, bad like 90s dancehall. Action.